Atongoria arĩa manyitaga thirikari ya President William Ruto mbaru gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri mathiĩte na mbere kũhungura matũũra-inĩ na gũtarĩria mũingĩ wĩra ũrĩa thirikari ĩrutĩte na ĩrathiĩ na mbere kũruta. Matongoretio nĩ gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ morĩtie mũingĩ kwaga kũhe matũ inegene rĩa atongoria mũng'ethanĩro no ĩndĩ gũkũrĩra maitho wĩra wa thirikari ya President William Ruto. Twĩyũrie kana wĩra nĩ ũrutĩtwo nĩ thirikari ya William Samoei Ruto. Warora mwena wa Mount Kenya mbeca iria tũhetiga maheni na propaganda. Aheanĩte mũhiano wa tabarĩra ĩmwe ta waki wa barabara cia Mau iria arauga no cirathiĩ na mbere gwakwo, bei ya kahũa na ingĩ nyingĩ. Tũngĩrora development ya mwena wa barabara ona nĩtũrore kĩndũ kĩmwe tu, Mau roads Muigai wa Kenyatta akiuma bara ĩyo yarĩ 10%, rĩu ũmũthĩ ĩ hakuhĩ kũrĩka 80%. Warora mwana wa kahawa nĩ mwagweterwo gwitũ kahũa tũtirĩ tuona mbeca iria tuonete. Kĩrĩnyaga nĩyo ĩratongoria by the way. No orĩtie mũingĩ kũnyihanyihia marakara ma ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua kũingatwo kuma wabici-inĩ ya gĩturwa kĩrĩa aikarĩire kĩa mũnini wa President, akiuga Ruto agĩcokirio gũkũ kĩrĩma kũrĩ Professor Kithure Kindiki na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo andũ a kĩrĩma nĩ arũmbũiye. President age kũrĩa gwathire gũcokia deputy ndathire Gĩthumo kana Western, oire ũmwe wa Mount Kenya arĩa matigirwo thirikari-inĩ a ministers marĩ oho, no arĩa marutirwo na majenzi acokirie namba citũ irĩ oho. Mĩario yake nyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo, seneta wa Gũthukio Veronica Maina na mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Central Joseph Gĩtarĩ. Tũthondekaga mabarabara tũgekĩra thitima na maũndũ macio mangĩ. Mũrenda maũndũ macio mothe meterere nginya gĩthurano gĩa 2027? Mũrenda meterere nginya gĩthurano gĩa 2027? Koguo njikare hau ndĩ tiguo ĩkamagwĩra ĩrĩkĩ? Nĩtũgũthiĩ na mbere tũkĩroraga bei ya kahũa, bei ya iria, bei ya macani, kinya mũrĩmi ateithĩke. Aya othe marĩtie kĩharo-inĩ kĩa Rũriĩ taũni-inĩ ya Kĩrĩa-inĩ Mathioya, kũrĩa ikundi cia atumia itanyihĩire 100 ihũrĩtwo njeki na mbeca cia gwĩkũria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrĩa-inĩ Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.